Jehova nĩ ekũmwĩkaga tondũ nĩ ngwenda gwĩta mũnene wakwa niĩ no mũcumarĩ wakwa ngũruta Ngaruiya Junior nĩgetha ũkĩamũkĩre ndigakĩhane ta ndĩkĩrĩ thoguo wa kanua. Mũcumarĩ wakwa wa 100,000. Thank you very much. Nĩnjĩte mũnene wakwa Moses Kuria nĩgetha nake atirihe hau hake. Karibu sana. Na mũkĩruta igoti nĩgetha tũgĩake bara. Thiĩ na mbere kũruta igoti na kĩo. Thank you, Bwana PS. Archbishop Ngaruiya, Ngaruiya Junior, familia yanyu yothe, tongoria arĩa me gũkũ, ageni othe na arata a Ngaruiya, God is good and all the time. Asante sana. Na niĩ reke njũke haha here na mĩrangi ciakwa, no niĩ ndikũhe Ngaruiya Junior, ngũhe Archbishop Ngaruiya tondũ ũrĩa andũ othe maratinda makiuga Ngaruiya Junior no wecirie nĩo mahikanĩtie. No kũmũririkania hanini ũrĩa ũkuire nĩ Archbishop agatigwo nĩ mũtumia kana tũgũtirikana harĩ ũyũ. We wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Archbishop wa mbere gũkũria kwĩna ciana ciaku cia ngenge ta Ngaruiya Junior nĩ ndĩramenya we mũhuti yaku. Mam, nĩtũraine warĩka ndokire kũrĩa kanitha kũrĩa Kamĩrĩthũ na nĩanjĩrire ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ thirikari-inĩ ĩno, no akĩnjĩra ũgatigĩrĩra nĩ tũgekĩra kanitha ũyũ. Na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu Ngaruiya na Dennis Itumbi haha na acio niĩ ndikwenda kĩrumi. Koguo no nginya tũnyitanĩre tũthiĩ tũthingate tũnyitĩrĩre mũthamaki tũthire kũingĩra kanitha wa Archbishop. Na gũtũtahe ĩyo rĩrĩa mamu athiaga kũrehe nderutwo kanitha ũcio. Kanitha ũcio nĩ kanitha mũnene mũno tondũ ũkuhĩrĩria kũhana wa JJ no harĩa ũrĩ nginya ndetha nginya ũrĩa tũkapaki ngari ndaigire tũkapaki kũrĩa bara cia rami tũingĩre nginya kũrĩa Kamĩrĩthũ magũrũ. And I'm very, very proud of you, Archbishop. On the 14th of last year, January, that was Sunday, the 14th, my sister passed away. And the Kulikana Ngaruiya wanyitĩrĩire from the beginning to the end. Na Archbishop ũgĩũka na arĩa mangĩenda kũriganĩrwo maririkana ũrĩa wainire ta andũ arĩa a kũrĩa America a Baptist kĩngiria maithori ũkĩrũgama naniĩ nakĩo njuge no nginya tũrũgame nawe. So mwereire na bamĩrĩ yanyu na I don't think Ngaruiya Junior andũ aya nĩ mangĩhota kũheana ũhoro wa ma no Dennis Itumbi arauga ũhoro wa wĩra ona tũngĩgeria niĩ ndigwĩciria wĩra ũrutaga no ũhote kũrĩhĩka so nĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Nĩ kũririkana hĩndĩ twarĩ na by election kũrĩa Juja tũkĩrũgamia mũrutagwo Koimbũri gwĩ kũritũ mũno kwarĩ hĩndĩ ya COVID na tũtietĩkagĩrĩra campaign no ũgĩũka tũgĩthiĩ kũrũgama naniĩ tũkĩonera Koimbũri mĩtĩ Rwaka na arĩa matũĩ meciragia rũgwate rwatungĩire UDA tondũ rũgwate yarĩ etagwo Rwaka. Tũrũgamĩte Rwaka twĩna kĩrori rĩ, hagĩũka kĩrori kĩa Jubilee gĩtongoretio nĩ Sabina makĩanjia gũtũmenerera ngĩrakarĩria thoya biũ akĩanjia kuga nĩ Kanjikũ na UDA nginya Sabina akiura. Na ũtonye mũrĩmi ti ũguo rwatungagwo na ti ũguo warĩ mũhũthũ arĩa marĩ kuo. Na hau nĩho niĩ ndĩ na ma kĩhumo gĩa thirikari ĩno tuonayo nĩ ũndũ ũcio twarutire Juja na ũndũ ũcio twarutire Kiambaa na tũkĩhota kuonania atĩ hinya wa Ngai no ũrũgame ũkĩhota andũ marĩ na mĩcinga, ũkĩhota andũ marĩ na thirikari, ũkĩhota andũ marĩ na mbeca nyingĩ, ũkĩhota andũ marĩ na marĩtwa manene. And we showed it was possible to believe in ourselves na Ngai nake akĩruta wĩra wake. Nĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ wa mbere nĩ mwĩthimĩte kũrĩa Gatũndũ mwaka ũcio wathirire mwaka mũgima rĩrĩa twagĩkinya mathiko mũgĩthomera Gĩthaĩ. Ũguo nĩ mũthenya wa mũico gũthomera Gĩthaĩ. Gĩthaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ oigĩte ũguo na yarĩ haki yake kwambata kĩrĩma ona waigua nĩkwenda gwĩkĩra irima rĩa gũkũrũ ĩkĩra tigana na Gĩthaĩ. Tũmũrĩre na haki yake ya gũtongoria ena wĩra ake ekwenda gwĩka please kwa niaba ya watu wote wa Gatundu, Karagwe, wa Ulaya na watu wengine tumekataa kabisa, tumesema mbele naye ndakalimulike ndakaligemulike na haki yake. Hii ndio kulingana na maisha kilima kia mukimo ndio kinalegea kima haisa hiyo ni haki yao. Lakini kuna kwa tushoka kwa support huo wa mugire tushoka ndio ndio nikaika gũcokanĩrĩria andũ othe ũrĩa wokire rũcinĩ ũrĩa wokire hwaĩ-inĩ tũnyitane ithuothe twake rũrĩrĩ rwitũ na twake bũrũri witũ. We shall change no tũhunjike wega mũno. No hena ũndũ ũrĩa wamũratha haha atwĩre ũhoro wa nyũmba cia toro ndona wamũratha atĩrĩrĩ ũhoro ũcio tũnjĩ arutĩte Google kweli. And we must stop that tabia. No nginya tũtige mĩtugo ĩyo. Nĩ ngũririkana chairman Mwaura mathiko-inĩ ma Yoba kũrĩa Kandara nĩ ndario rũciũ na akiuga ũhoro wa kũhũra mwanake ta Ndindi Nyoro wa mĩaka mĩnini. Ya ũmũthĩ Ndindi Nyoro nĩwe chairman of the budget committee. Ya reke tũrere tũrĩ twitũ na tũrerane na mũndũ aririkane akaririkana na ũcio ũngĩ wake na to nginya ũkorwo wĩkĩte wa ũtongoria wa ũteti kana wa bũrũri. Ũyũ bishop tu wa nĩmũraririkana nĩageretie kũrũgama kũrĩa Nyandarua akĩgũa agĩcora kamũndũ. Rĩu nĩ kuga baba wa arĩa kũrũgama tondũ ndatuĩkire ceneta kũrĩa Nyandarua. To nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũteti kana thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri, wewe mũrĩmi, wewe mũmerekia, wewe bishop, wewe wa kanitha, wewe mũthuri, please o harĩa mũndũ arĩ rekei twakane na tũrerane. Ngĩrĩria reke ndĩmwĩre please tondũ ndaigua maũndũ maingĩ nĩ mũnene tũrĩ mwaka mwerũ he andũ marahoya nyũmba ta ĩno tũrĩ ĩhĩe nĩgetha maherie mwene. Ila kũmũria atĩrĩrĩ yahĩa rĩ we ũkorwo ũkũre ĩmũratika hĩrĩ bũrũri ũgĩthũke nĩ kwanyitanĩre faili ũrathũka we ũgĩthiĩ ũhũre ũgĩkue Mũramenya nĩ thukuru. Kĩndũ nyitane twake bũrũri witũ. Let us build our country from positivity. And you possess what you confess. Ũcio thĩna mũrehera nĩ ũkũmũkora. Angĩkorwo nĩ mwahoya mũrahera thĩna. No getha rĩrĩa mwĩkĩte ũhoro ũcio mũtigaga tũrĩa gũtirĩ kwanyitanĩra nĩ tũĩ na nĩ tũreka ũndũ about kũnyitana kũu tiga tiga tũthũnjĩra kwanyitanĩra nĩ tũramenya nĩ tũreka atĩa kwanyitanĩra tene tũtarĩ tũrathirikari ĩno nĩ tũnyitĩre kwanyitanĩra nĩkĩo tũreka kaũndũ about kũnyitana kũu but above all that nĩ tũtige ũhoro wa blame game. No ririkane bũrũri ũyũ we wĩkuo mwenyewe. Ukienda kuona Moses Kuria ena roho ya bibi witikie ena ruo mataifa kitukuruona. Ukiona ukienda kuona Bishop JJ ena mutingo witikie ena mutingo mataifa kitukuruona kuona ukiyo atururia. Ndio if you want to see the bad things in people ukienda kuona mwana mane mako ulikuwa kuona mundu ucio ndari namo mũtikarigane nyũmba itũ kwĩ andũ marahoya ithuĩ nyũmba itũ tume thirikari ĩno moke maikarĩre ndigũtige kuga ũguo kwĩ andũ marahoya kamatangĩraka mehere mahungate ngwĩre nature abhors a vacuum mũrogerie kumĩra gaka ũguo acio maramwĩra nĩ mwanyitanire a makabira maya mao mũndũ mũtikoretwo maikarĩire hau mũikarĩire na magakenera hau na mwehera hau mĩaka 100 100 mũtũragĩra thirikari kũrĩa kanga ũcio tũngũragwo nĩ na na mũingĩte ũguo no mũkanũre koguo ona kwanyitana rĩ tũkũnyitanĩra kuo ona gwathũka rĩ tũgũthũkĩra kuo na tũkũruta wĩra twĩ kũu na mũtikariganĩrwo bũrũri ũyũ nĩ ithuothe tũgwaka niĩ ndĩ na ma nĩ ta mũnĩca wa thirikari mũngĩenda kuona mũndũ maũndũ marĩa mega mũtige kuona mũtino wa njenje no muone maũndũ maigana ũna na ndĩ na ma tũkĩrĩkia kũnina mwaka ũyũ result cikwanjia kuonana na andũ nĩ makwanjia kuona na nĩ tũĩ ng'aragu ĩrĩa ona ĩrĩa nene mũno ĩyaga ĩgatĩa ĩkiumwo tondũ maũndũ marĩa twakorire twĩ ta thirikari nĩ tũgũtinda gũcoka hau kuga atĩ gwathũkĩtio kana gwathũkĩtio no njũĩ atĩ mikakati ĩrĩa twĩkĩrĩte mwaka ũcio mwaka ũyũ tũngĩthiĩ na positive attitude tũrute wĩra hamwe ũguo tũnyitane muothe tũkĩrĩkia mwaka ũyũ nĩ tũgũkinya handũ hega na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Kĩrĩa ndĩkĩendaga kũmũ-invite nĩ mũndũ tũratigirwo nĩ Dick Munyonyi wa kuma kũrĩa gwitũ gĩcagi gĩa gwakwa na Saturday tu nake nĩguo tũkamũmagaria Saturday Sofia tũkamũmagaria koguo no nyende kuga ithuothe tũnyitanĩre o ũguo tũnyitanagĩra maũndũ ma aini othe ma memereki othe ma arata aitũ othe moke tũnyitanĩre nĩgetha tũhote kumagaria Dick Munyonyi na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire tanarĩkia ngaruria nĩguo tũgĩtwo na andũ maigana ũna wa mbere na nĩ ngwĩta CS ũrĩa wandĩkĩire wĩra arĩ CS wa public service wabici ĩrĩa ndĩ Sicily ngĩrĩkia nĩ ngwenda gũkĩtũgeithania no nginya mbehe ngaruria ngeithi nĩ ngũtũmĩtwo nĩ CS Rebecca Miano kuma kũrĩa Nyandarua nĩ atũtũmĩra 20,000 I think Dr. Bae you have that money nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Heze Ndung'u ũtige kũina nyĩmbo ciake CS wa Interior, CS Kindiki ametumana 200,000 tupigie mkono. Na namwita Kahana Sakaja ni atuhe bathi 10 tumuone rohe. Niĩ kuma rũhonge rwa NYS mũndũ wothe wĩ gũkũ ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa nĩndaheana bathi 10 kuma kwa NYS arĩa makaina gũkũ ũguo na mũtikanage tũgacabu ũcũrũ na ngwaci thĩinĩ wa bathi icio tũmenya na mũndũ ũkiuga gwake na ũhoro ũcio Dennis Eduma wa wĩra wa Karua wĩra ũcio ningĩ naguo na ndaitha within 2 weeks Karua na ũkorwo aingĩrĩte wĩra within 2 weeks na thutha wa kĩndũ kĩngĩ tũrĩa kũharia nĩ kwĩyenda ndamwĩra nĩ kwĩyenda atanaharia. So nĩ ngũtũgwĩtwo nĩ President of the Republic of Kenya ekũremera Eldoret na ngwĩciria Ngaruiya wathiĩ rũciũ tũramenya ũgakoma ũguo nĩ ũgakoma na kũrĩa President aiga ona no endio mũhĩtũkĩre tondũ agakoma rũciũ kũrĩa kwanyu Naikuru twarĩ nake thaa ici na nĩ andũ mana 700,000 shillings yakwa na family yakwa ndongerera 300,000 to make it 1 million. Kwa ufupi sana Madam Sisi tusalimie kwa sababu ithuothe tũgatuĩka forma ithuothe tũkandidate ya gũtuĩka forma ngĩririkania. Sisi ni karibu sana. Thank you muno current. Ngatĩka mũno CS Kuria mũrata witũ atungatĩri na ngetĩa mũno mũthĩ Bishop JJ ngiuga atĩ niĩ nĩ maitũ guo kũrĩa itũra rĩa Nyandarua. Ndĩ gũkũ gũcakaya na famĩlĩ ya Karuiya senior na junior tondũ kwĩragwo mũriganio nĩ ũrĩ tha gwĩcumbukia ndĩ Nyandarua itũra rĩa Ndũndũri ngĩikia ihiga nĩrĩo ũgũkora harĩa ũrĩ. Ngũkĩte kuga pole kũrehera rambirambi ciakwa na cia famĩlĩ yakwa na kuga atĩ nĩ tũtwaranĩte o gathabarĩ na kuga ũmũthĩ angĩkorwo mũreciria no Ben Gĩthae wateithĩka wa mũratha niĩ mũtigũcoka kũnjorota na kũndora na tondũ nĩ Sabina warutĩte wĩra ũcio. Rĩu e maitũ wa Mũrang'a kũrĩa mũthuri wakwa aumĩte rĩu nĩ wega kũbuata maitũ guo kũrĩa aumĩte mũrũmĩrĩria nawe ũkĩina tũkĩambata. Ũmũthĩ ngwĩciria nĩ ndona ta wĩ mũthenya mũthaka kwaranĩria ũguo tondũ thirikari minister nĩ itũ na tondũ nĩ itũ rĩ nĩ ngoretwo ngĩteta ngaria ta ndĩ mwena ũyũ na wa Bishop JJ bado niĩ ndĩĩtaga kaĩ ndĩ mwena ũyũ na ndirĩ ũyũ tondũ kaĩ ona ĩkoragwo nyama-inĩ gĩtihega hau ngamũtara itekũrumana ouga thirikari ĩheo nabathi yambe ĩrute wĩra ũrĩa mwatwĩrĩire tondũ inegene rĩ na kũrĩa gwitũ tũkoragwo nĩ twagraduatire ona thuburia nĩ tuoyaga sometimes tũngĩranga tũkonda ndĩrarehe irio no inegene ũguo nĩ wega andũ makaranagĩria tondũ kwĩragwo atĩ nyũmba nini ĩciraga mathaa ta maya ũguo niĩ ndakuunga mkono mũno minister nĩ ihinda rĩa rũrĩrĩ kwaranĩria na ti kuorotana wambataga waikũrũkaga nĩ wega twaranĩrie ithaa rĩrĩ na nĩguo tũbangabange tũtikeyone nja. Junior kwĩragwo atĩrĩrĩ na nĩ ndaigua dadi hau nĩ ekũnyita mũkono because God could not be everywhere he created mothers na ti niĩ ndaugire nĩ atũkũmaugire na tondũ ũhoro ũcio ithuĩ some of us tũtigĩtwo nĩ aciari aitũ nĩ tuonete tarĩ ũhoro wa ma kenda gũkũririkania atĩ nĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ, rũciũ no twage, oke no twage, no ma na kĩhoto nĩ atĩ Ngai ndagagũtiganĩria. Waga gũtuona physically ũguo ũratuona, nĩũĩ nĩ twaragia na thimũ, nĩ tũgũkũhoera dati, nĩ tũgũkũhoera na famĩlĩ yaku, na mwana ũyũ tondũ aigua nĩ aingĩra handũ eka mũcara, rĩu nĩ egũcoka gũtuĩka mwana ũtarĩ wa kũina nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ, nĩguo atungate mũciĩ. Ngamũhe pole mũno, ngamwendera ihinda rĩega, na atĩ ngahoya mũno maitũ ahurũke handũ hega. Sisi zote tuko kwa hii njia, sisi zote tunafuata hii njia, na kwa hivyo mjipe nguvu, lakini Mungu mbele. Vile nimesikia dadi unaimba hapa, ni kweli haya mambo lazima tutayakubali sisi, kwa vile ako mbele yetu, ametutangulia, tutamfuata. Kwa hivyo mjipe nguvu, na mama ulale mahali pema, huraka. Thank you. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you, sister. Rĩu kĩrĩkia ĩna madamu ya na madamu ya ndĩmwete gĩtĩo mũno mena bosi yake, tondũ he rĩmwe ndathiĩte ngĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu, na tiga arĩa manjindire ũmũthĩ ingĩra inspect ECD rĩu makĩhonokia, na ũmũthĩ ndĩna bendera na tondũ na mũĩ bendera ti ngacibũ, koguo he arĩa marutire mũno. Madam deputy gavana wa Kiambu ũkũgeithia rũhenge muona. Waziri my predecessor ni atoe 20,000 shillings. Thank you muno, CS na all protocols observed, na PS, chairman wa KRA, all the waheshimiwas, bishops, family. Bwana asifiwe. Madhari ya gocwo, nĩ waigua ngĩdescribe ũguo, nĩahete gĩtĩo, ndũgacoke kũnyingithia tafadhali. Nĩhekete gĩtĩo kũndũ kũingĩ. Na ithuĩ tiguo? Ngaruiya Junior and Bishop Ngaruiya, Kiambu tũkire tũrĩ aingĩ mũno nĩgetha tũmũnyitĩrĩre. Na andũ a Kiambu othe nĩ manjũĩ, no nĩ tondũ arĩa moimĩte gũkũ Nairobi njĩtagwo Rosemary wa Kireka, in short Rose Kireka. I've been listening kwĩ maũndũ marĩa mothe mario, na ndikwenda gũcokera ũndũ oro na ũmwe, no ndarora ndona atĩrĩ nĩ atĩa ũtarĩ ũroigwo, na ndeciria njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ our mama araikarire only 63 years, no nĩ mĩaka ya bata mũno, tondũ mũtumia ũyũ nĩ amenyete sector ĩtagwo creative sector, creative economy, na nĩkĩo ahotire kũrera mwanake ũyũ tũmĩte tũke haha, agĩtũma mwanake ũyũ emenye na agundũre talent yake, na nĩkĩo asurvivĩte nginya rĩu. Na nĩkĩo tũrasupport thirikari itũ nene, tondũ thirikari itũ nĩ ĩgundũrĩte maũndũ maingĩ mũno meru, one of them being a creative economy, na nĩkĩo Jamhuri Day ya mwaka ũcio ũrathirire, we were talking about creative economy. Na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa mũnene mũno ndutaga nĩ gũkũria kana gũ-sensitize our young people on identifying and growing their talents. Ngakiuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia mheshimiwa CS, nĩ tondũ wa Ngaruiya gũkorwo mũrata wakwa, mũtikae kũmaka, ndegũcoka gũkobia nyĩmbo ciene. Niĩ wĩra ũrĩa mũnene ndĩraruta nĩ gũtũma andũ mamenye talent ciao na gũcikũria. Kwoguo Ngaruiya Junior, we know you are going to be more creative na ũrĩinaga nyĩmbo ciaku, tondũ nĩ tũmenyete andũ othe matingĩhota gũkorwo mandĩkĩtwo, no nginya tũmatũme mamenye talent ciao, toguo wĩkĩte. God bless you, andũ aitũ, twĩ hamwe na Ngai akũrathime mũno. Asante. Asante sana. Thank you, DG. Let me finish na kuga kaũndũ kamwe itagũtiga gũtiga gũcokera. Amũratha anake aitũ matikũragwo, hau nĩ ndegete. Mũngĩkĩ ũrĩa woneka ũgetwo Kamau kana Njoroge, ona mũngĩaga mbia cia gũthiĩ borithi kũmathitanga, mũndũme nĩ gũtũma ngari, no anake aitũ matikũragwo magĩthagwo mũngĩkĩ. gũkũ kĩng'ang'a-inĩ tondũ ona gwa Gĩthii nĩ kũrĩ anake oru tũtigua andũ a Gĩthii makĩmanĩrĩra ona kwa Jaluo nĩ kũrĩ anake oru metagwo na marĩtwa magatwarwo igoti. Ndĩrĩ na ma tuna thĩna wa anake aitũ na maũndũ marĩa mareka maũndũ marĩa tũreka na thirikari mamahe wĩra matanamahe wĩra tũthiĩ tũmatare. Na niĩ ona nĩthondekete mũbira wa Mount Kenya region yothe na nĩngũtũma aini ao tũthiĩ nao tũkĩgayania kũndũ tũgatare anake aitũ matige gũkorwo. Rekei tũmarĩrie, rekei tũmonie maũndũ marĩa mega, bishop rekei tũmacokie kanitha-inĩ. No please ithuĩ twĩ ta Gĩkũyũ ti ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere kwanĩrĩra anake aitũ na anake aitũ matikũragwo, na wa kerĩ anake aitũ matikũragwo, wa gatatũ anake aitũ matikũragwo. Ngai tũramũhoya mũrathime na mĩthemba. Amen.